Wakili Ndegwa kutoka kaunti ya Kirinyaga ana tena naona huko na mafans. Hebu pigeni hiyo makofi vizuri. Hidera Israeli manyitito memegwate aria manyitite mameraga tuinire inyembo iria mwainagira Ngai wanyu hidera mwareo mutukenie Ngai mutoe Ngai wito Ngai mutoe uria tarie nyimbo cia nĩigongona rĩrĩ muoyo twahota tia kumuinĩra twĩ ngombo. Nĩndamũkethia andũ a gũkũ Laikipia mũrĩega mumega rĩngĩ. Niĩ njũkĩte gũkũ kureta gĩtungati gĩkĩ gĩtagwa Kitwa Rũgũrũ na ndĩ ndungata ya mũndũ wĩtwa His Excellency Rigathi. Ithuĩ tugĩte yurage kĩaga tũkũrũgama na mũthuri ũrĩkũ ũgu mũraigua ngiuga ũgu mwegwa nĩ mathenge ona nĩmakĩrenyaga maraugo atĩa no nĩ tũtugĩte tũtĩkwina nyĩmbo cia Ngai witũ twĩndũĩ inyuĩ nĩ mwĩbarĩrie kuma ũkombo-inĩ. Niĩ nĩ ndĩrera Ngai atĩrĩrĩ rĩrĩa Jesu Kristo aboire atũthebererie gĩkombe kĩrĩkũ gĩkombe gĩake. Inyuĩ nĩ mũkwenda kweberio gĩkombe kĩa maithori nĩ mwĩbarĩirie nĩ mũkũrũgama thutha wa Gachagua amwĩra mũingĩre mbathi nĩ mũkũingĩra nĩ mũkwenda mbathi ingĩrwo nĩ pickpocketers nĩ mũkwenda pickpocketers maingĩre mbathi itũ. Sisi tuko tayari kusimama nyuma ya Rigathi Gachagua. Hii nchi ni mgonjwa nikimaliza. Utovu wa nidhamu wa kukosa kuheshimu sheria ndio imefanya maneno ikafika mahali imefika. Ndio unasikia tule jamaa anaongoza abduction ni si mnasikia? Nikuulize Muturi akiongea na huyo jamaa aongee utaamini nani? Utaamini nani? Unaweza kuamini huyo jamaa mwingine? Wacha niwaambie raundi hii hatutaki mchezo. Hatutaki nini? Asanteni. 1 2. Aya sawa tuko